Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa wa studio, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ erĩ nĩ magurarire na angĩ 45 mahonokio thutha wa mbathi ĩrĩa ĩkũmakuĩte gwakana mwaki ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra ĩkiuma Nairobi ĩrorete Gĩthumo. Mbathi ya kambuni ya Ena Coach ĩgwatire mwaki na kũruta ndogo nene ĩrĩ barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmire athii kũrũgĩra ndirica nĩguo kwĩhonokia. Athii erĩ nĩ magurarire makĩgeria kũrũgĩra ndirica gwĩthema mũtino mũnene thutha wa mwaki gũtuthũka thutha wa gĩtĩ kĩa ndereba mbathi-inĩ ĩrĩa yuma thabarĩ-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Kisumu. Ĩgĩkinya kĩrĩ ndogo tuona ndereba kũrũgama ona andũ matirahota kuma na kĩrĩ icicio tũrora haha. Sasa kufika hapa katikati nikaona moshi, nikashindwa kwani ni nini inatendeka. Si nikaona watu wakishuka. Pia mimi nikakuja hivi nikapata hapo hiyo mlango imefungwa. Nikajaribu kuambia fungueni, fungueni, juu nilikuwa na mtoto mdogo. Sasa mtu huyu ndiye akatokezea akagonga hiyo mlango, ndiye akatuinua tukatoka na hapo hivyo. Lakini tunashukuru we are safe. Ndereba wa mbathi ĩyo ya sacco ya Ena Coach atarĩirie ũrĩa aiguire mũtuthũko thutha wa gĩtĩ gĩake na ndogo nene yaihũra thĩinĩ wa mbathi na gũtũma athii gũthara mĩoyo yao. So wakati tumekaribia tu hapa karibu na Kwambera Limuru hapa, ndio nimesikia mlipuko kwa nyuma ya kiti yangu. So kuangalia nikaona moshi. So nikachukua hatua haraka kuona kama kuna breki, nikasimama nikaiweka kando, na sasa tukajaribu kufunja dirisha na kuambia watu wajaribu watoke. So ilikuwa hivyo, gari ilikuwa njia nzuri, so haikuwa na shida. Dereva arũgamirie mbathi mũkĩra-inĩ wa barabara na waikaria kwambĩra mahanyũka gũthara athii. Ngari ĩno ũrona haha ĩno nĩ andũ marũga. Ona mũrango nĩ wiring nĩ yakorwo yahĩa, ngari yarega kũhingũka mũrango. Gĩcicio na kĩagũthwo na ihiga hau andũ maime, atumia mararũga ngari ĩno. Athii morĩtie arũgamĩrĩri a kambuni cia ũkui wa mũingĩ gũthũrimaga mĩrigo ĩrĩa ĩrakuo rĩrĩa athii marĩ thabarĩ-inĩ, na oho gũtigagĩrĩra ngari nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro ciothe cia gũkorwo ĩrĩ barabara. Gari ikitoka, make sure mna check kila kitu ikuwe safe, ndio travelers wakuwe safe. Mwaki nĩ ũhoririo na athii maheo mbathi ĩngĩ na gũthiĩ na mbere na thabarĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Timu ya Dudu Tech nĩyo ngũthi ya gĩkombe kĩa mũbira wa Naivasha Champions League thutha wa kũhota timu ya Oserian Youth na bao 3-2 ngucanio-inĩ ya mũthia ya rigi ĩno. Ũhotani wa timu ĩno ũrakinyanĩire thutha wa kũgiginyana timu ingĩ 89 iria ikoretwo ikĩnyita itemi mũbira-inĩ ũyũ wa magũrũ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Naivasha nĩ Ann Ngige wa Nyamũ, na nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ngucanio-inĩ cia mũthia gatagatĩ ga timu ya Dudu Tech na Oserian Youth arĩa makinyĩte baino ya ngucanio cia rigi ĩno icũngĩrĩirio gũtuithanio na njĩra ya penalty thutha wa timu ici cierĩ gũthiĩ ndũrũ ya 0-0 mũbira-inĩ wa mũthia. Timu ya Dudu Tech ĩkĩhũra timu ya Oserian Youth bao 4-3 mũbira-inĩ wa penalty ũrĩa ũtuithanĩtie mũhotani wa ngucanio ĩno. Ũhotani wa timu ĩno ya Dudu Tech ũmekĩrĩte mũhuko ciringi 100,000 na gĩkombe kĩa ũhotani, nayo Oserian Youth ĩrĩa ĩyũkĩtie namba 2 ĩtugĩtwo na ciringi 75,000, o rĩrĩ timu ya Ndabibi ĩrĩa yoyete namba 3 ĩtugĩtwo na ciringi 50,000. Macindano maya marehirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ na makoretwo magucĩrĩirie timu makĩria ma 80 kuma matũũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Nĩ timu ciothe cia gũkũ na macinani cia Naivasha nĩcio ciaunganire cikiuga cigĩtuĩka kĩndũ kĩmwe, cikiuga nĩ igĩthakaga Naivasha Champions League, na nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa mĩeri 10 kuma February nginya rĩu December. Kenya Federation ya Nakuru County hii ni inaendanisha na manifesto yetu ya kuhakikisha kwamba mpira mashinani na talanta mashinani zinaweza kuonekana. I'm sure kutokana na hii tournament talanta mingi zimeweza kuchibuka. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Nĩ wega mũno, Ann Ngigĩ wa Nyamũ, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mwena ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na timu yake marĩ tayarĩ. Mike, kũhana tia rũcinĩ? Gũtirikanayo na hanini. Ĩĩ. Ndiguĩte kunuka na cere. Niĩ ndeganĩrĩtie atĩ ira ndigũka ĩ. Ĩ, rĩrĩ rĩrĩ rĩngĩ ndĩracoka gũkuona ũcio. Niĩ ndĩrekorire gũkũ. Ĩ, ndaiguĩte watwĩra. Na tigũka nĩ gwĩkora. Watwĩra atwa tũcemanie ũmũthĩ. Ĩĩ. No, wĩra wa ndĩrakĩrĩ o gũkũ ira. We ũrahanire, ũratindire atĩa? Ino CV-inĩ rĩ, ndiĩ kana nĩ matũire mandĩkaga ũguo aya a thikũ ici. Taugire we can work long hours with minimum supervision. Na kwanja harĩa ndehĩngĩ ciahendagire atĩrĩrĩ, flexibility, atĩ I'm flexible na harĩa nona hau kũu mũndũ nĩ ahotaga kuga no ũrũme. Gũkũ ũngĩkuorio, "How much do we pay you?" ũkaiga atĩrĩrĩ, "Whatever the company decides." Acoka ũgakorwo no na gũkũ Ũgakĩnyitana. ũkiuga ũrĩa ũtararĩhwo wega na nĩwe waugire ũkĩrĩa ũrĩheo. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ĩĩ. niĩ ndagĩtinda gũkũ, we nĩ njũĩ ũrakĩna thigũkũ njega. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ gaka nĩ kahinda rĩu twanjĩtie kũingĩra maũndũ ma thigũkũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ ma nĩ nĩkĩo maingĩ. mũkorwo mũkĩarĩria maũndũ ma nginya ũhoro wa kũheana na kwĩrutĩra hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Ĩĩ, nĩ ma nĩ o ta ũrĩa ngoretwo ngĩkwĩra, nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka ngĩonaga ũrĩa andũ akũrũ maraikara na maũndũ marĩa marathiĩ makĩgomana nao. Na nĩ ngoretwo ngĩcaria ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩaranĩria na andũ na tũmenye ũrĩa tũgũteithia amwe ao. To ũguo wika, andũ aya akũrũ nginya maũndũ marĩa maragerera kĩmeciria nĩ maritũ mũno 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 mũno. Koguo twĩna ndagĩtarĩ Mbũthĩ. Nĩ njũĩ doctorate yake nĩ egũtwĩra nĩ gũka ĩroka, na ndĩkĩrĩ na ataramu angĩ arĩa makoretwo nao magĩikarania na andũ aya akũrũ, tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ. Njĩtĩkĩra ngwĩre kĩmwe ũtanathiĩ. Andũ aya akũrũ rĩ, nĩ mareka maũndũ matangĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩrwo eka ena meciria, ena ũkinyanĩru wa meciria, no nĩ gũkũra eka kĩũndũ outrageous, no andũ matinamenya hihi rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkũra kana gũkorwo nginya nĩ anjĩtie kũgĩa na thĩna wa meciria. Kũgĩa thĩna wa meciria. He ũmwe tũrerirwo last week, ndĩrerwo maitũ wao arakirire na arakira na arakira, ndararia. Na nĩ ndacokire ndona ona SMS igana ona haha, makiuga ona ithuĩ maitũ okĩrire rũcinĩ rũmwe ndararia. Nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa Haya, mũndũ kĩngĩ ũcio. Kĩa mũico tondũ gĩkĩ no mũgũkĩarĩrĩria, ũhoro wa andũ nyamũ ĩretwo night running, mũndũ agokĩra ũtukũ, agokĩra akanjia gũthiĩ na ndarĩ ũndũ areka. Ona no nĩ meciria make marũga, akoneka tarĩ ũremie naguo na nginya magacinwo. Ĩĩ, na gũkũ kwanja na gũkũ wathiĩ rũgũrũ rĩ, nĩ ũkaigua mũno mũno, kũu nĩkuo kaingĩ belt ĩyo ya na kũu gĩthii ũthiĩte ũguo gĩthumo. Ũkaigua atĩ mũndũ arokĩra ũtukũ, mokĩraga 9, teng'erete o ũrĩa aciarirwo, macoka agathiĩ agakambucwo, ũgakora rũcinĩ nĩyo nyingĩ maracoka gũcinwo. Kĩharo nĩ Nĩkĩeha. gĩaku. Asanti, asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mwĩroreri witũ, na karibu sana rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ nĩ mũgĩte na Jamhuri ndĩ njega na atĩ rũcinĩ rwanyu nĩ rũkĩrĩte rwĩ rũgacĩru. Karibu sana harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, ngauga thayũ, thayũ, thayũ. Tagwo Michael Njenga, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Rũcinĩ rũrũ tũrenda gũkorwo tũkĩrora ũndũ ũcio twakorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũgia mũno mũno meciria, ũndũ wĩgiĩ andũ akũrũ nĩ tũkwarĩrĩria. Ririkana namba itũ ya SMS nĩ 22488, angĩkorwo he mũndũ ũĩ hau hakuhĩ na hanyu, mũndũ kũ ũĩ ũkũnid ũteithio na mũndũ ũĩ mekũnid gũkorwo magĩũka kũrorwo, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio mũno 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 mũno. Margaret Mbothe, karibu sana. Asante sana. No mũrarutana kũrĩa tuk? No turarutana. Asante sana. Karibu. Kunjita. Ĩĩ. No turarutana. So right now tureka exams na next week Tuesday ni graduation. Ĩĩ. He graduation ĩmwe ndĩronire maiyũria kĩharo, ndiũĩ kana inyuĩ na inyuĩ yanyu ĩgũkorwo ĩhana atĩa. There are very many. All their diploma na bachelors na masters mako makigraduate the same day na doctorate. Haya, geithie rorei rũcinĩ rũrũ. Asante sana, thank you Mike na Inoro TV nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ twaranĩrie, especially topic-inĩ ũmũthĩ ya tũkĩaria ũhoro wa andũ akũrũ na kũrora health yao. Holistically, na ndirikania aciari, ciana cia university nĩ irahinga this week on Friday nĩguo mararĩkia exams. Ĩĩ, nĩ ndahĩtũkĩire harĩa rĩrĩ University of Nairobi Kabete campus na ndoria mũndũ ala aya matirĩ marahinga, ndamakora aingĩ mũno hau bara. Most of them mararĩkia exams this week on Friday. Koguo bado marĩ o cukuru. Na ngeithi nyingĩ kuma Gatundu, Kimunyu. Ndĩrerwo ngũgeithie na ngeithie Ndĩritũ. Na nĩ ũrĩ fans makoragwo Kĩrĩnyaga. Makĩnjĩra hĩndĩ twathiĩte service ya my friend, mamu wao magĩ celebrate 50 years of their anniversary, makĩnjĩra ngũgeithie. Asante. Na matimicaga kwĩrorera Asante. Kĩmũrĩ, koguo nĩ ndakinyia ngeithi nyina wa Paris. Ĩĩ, nyina wa Paris, nĩ ndageithĩka mũno, nĩ ndĩ arata aingĩ mũno harĩa Kagio. Ĩĩ, hau Kagio gũthiĩ Hau ũguo. Kabare. Ĩĩ, athiĩ ũkaumĩra mwena ũcio ũngĩ tũrĩ baba witũ kũu wĩtagwo Michael Githae, ũtũroraga mũno mũno mũno. Asanti. Karibu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Ningĩ twĩna Wycliffe wa Ngeci, nake nĩ akoragwo e mũrũgamĩrĩri kũrĩa Vine Ark makĩrora andũ aya akũrũ. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra mũno hau, no wa mbere geithia erori rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega Michael, Mike Jenga na Inoro TV nĩ gũtũ invite haha twarĩrie ũhoro wa andũ akũrũ. Marĩtwa makwa nĩ Wangeci wa Mbũgua kuma Kĩnangobu kũrĩa kwa Waru, na ndĩ mũkenu gũka haha ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria maingĩ ũhoro wa andũ akũrũ na ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria. Ĩĩ. Nĩ njũĩ no gũtwĩra kĩrĩa gĩakũgucĩrĩirie gũkorwo ũgĩthiĩ kũrora andũ aya akũrũ, na mũno makĩria nĩ mathĩna marĩkũ mũrakora mĩena ĩyo. Ningĩ twĩna mũthuri ti Moses Gacugi, karibu sana. Thank you mũno. Geithie rore rũcinĩ rũrũ. Thank you Michael nĩ gũtwĩta haha. Niĩ njĩtagwo Moses Gacugi, itũ nĩ Kiambu, Riũki. Ĩĩ, na nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha mweri ũyũ wa Christmas, ningĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ akũrũ na tũgakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria noguo marathiĩ magĩteithĩkaga. No twakira ũgakora nĩ mariganagĩra rĩmwe. Ũguo nĩ thengi nĩ gũtũhe kanya gaka na ira ndarika mami nĩ arahũrire thimũ ekũraihu. Ndamwĩra tũrathiĩ kwĩ Michael, anjĩra, "Ah, Michael akana ũcio ũngĩ etagwo atĩa?" Waihũra. Nĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno. Anjia kũbundithia Gĩkũyũ hanini, akanjĩra ũkauga ũkauga Gĩkũyũ ũguo ũguo. Tiga nĩ tũkageria mũno. Thank you mũno. Asante. Na nĩ njũĩ nĩ ũkorwo hakuhĩ mũno na Bishop Margaret. Ahana atĩa? Nĩ mwega mũno o harĩa arĩ. Bishop Margaret Wanjiru nĩ twamũgeithia, no tũrerete kĩroho, agĩtũhoera tũkĩhonoka tũkĩenda Ngai. Ona ũhoro wa andũ akũrũ wokire in that same process ya gũkorwo twĩ thĩ wake. Ũguo twamũgeithia harĩa arĩ. Asante, asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Margaret, nĩ twakoretwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa andũ akũrũ na kahinda atarĩ kũnene nĩ njũĩ nĩ megũtwĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩona kũrĩa mĩciĩ-inĩ. No wa mbere nĩ ngũririkana na tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa meciria. Haha nĩ tũkoretwo na SMS nyingĩ mũno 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 atĩ aciari marokĩra rũcinĩ rũmwe ũkaigua mũciari ũcio ndararia, aciari marokĩra rũcinĩ rũmwe ũkaigua mũciari ũcio okĩra ara complain mũgongo, mahĩndĩ, mwĩrĩ kĩ, no agakinya handũ kona mũciari ũcio nĩ a withdraw piũ, ona hatirĩ ũndũ arenda we na ciana ciake. Na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaria nao. Twĩha kĩ ũgima wa meciria harĩ andũ aya akũrũ? Reke twanjĩrĩrie na kũrora care ya andũ arĩa akũrũ. Na tũkĩaria ũhoro wa care ya andũ arĩa akũrũ, Mike, tũtiraria ũhoro wa meciria, ũgima wa meciria. Care ya andũ akũrũ nĩ mwĩrĩ, physical health. Haya, care ya andũ akũrũ nĩ emotional health, meciria mao na psychological health. Na care ya andũ akũrũ nĩ ĩrĩ social wellness, gũkorwo mena andũ maikaranagia nao, tondũ o ũrĩa arathiĩ akũrĩte noguo social circle yake ĩthiaga ĩnyihĩte na ĩnyihĩte. Na care ya andũ akũrũ ndĩngĩkorwo ĩ holistic. Ĩtarĩ kũrora ũhoro wa spiritual wellness. Na tũkĩaria ũhoro wa physical wellness rĩ, tũrarora ũhoro wa mĩrimũ ya mwĩrĩ, tũrarora ũhoro wa mĩrĩre, tũrarora ũhoro wa andũ akũrũ kũnyua nginya maĩ, tondũ mwĩrĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte, brain ĩthiaga ĩshrinkĩte kana ĩnyihĩte, na nĩkĩo wonaga andũ akũrũ ta rĩu matirĩ hũthĩra ya kuga nĩ ndĩrenda kũnyua maĩ, tondũ sensation ya thirst kana ya nyota ĩkoragwo ĩrĩ indo imwe iria ikoragwo isuppressetwo. Tondũ Mike, brain ĩrutaga wĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, mwĩrĩ ũthiaga ũkĩnyihĩrĩrĩkĩire na functioning yaguo, ciĩga ithiaga ikĩnyihaga ũrĩa irutaga wĩra na kĩ. Koguo ũgakora sensation iria itigarĩte rĩ, nĩ sensation iria mwĩrĩ woyaga ta important for survival. Rĩu okorwo nĩ ta breathing, ũrĩa wĩra wa mahũri, wĩra wa ngoro, wĩra wa kidneys, rĩu ũcio ũka prioritizwo gũkĩra maũndũ maya mangĩ. Rĩu nĩgetha brain ĩyo ndĩgatuĩke overwhelmed rĩ, sensation ici ingĩ ithiaga So igathiĩ cieheretio cieheretio. Cieheretio, inyihĩtio ũrĩa irutaga wĩra. Koguo na nĩ ũgũkorwo na mũndũ mũkũrũ arauga ti mũhũtu, no ti kuga atĩ nda ti mũhũtu kana mwĩrĩ ndũrenda irio, nĩ hunger sensation yathire ĩnyihĩte. Ndaranyua maĩ, ũgakora na nĩ araikara, ona no aikare ta mathaa 12 na ndarĩ arakoma, kana 18 hours na ndarĩ arakoma. Koguo ti kuga atĩ ndabataire gũkoma, nĩ mwĩrĩ wake ũtara respond kana ũtaratũma, actually ti kũ respond, nĩ mwĩrĩ wake ũtaratũma signal icio ũrĩa ũngĩigua nĩ ndaigua ndanyota. Koguo rĩ, na by the time uge nĩ waigua wanyota rĩ, mwĩrĩ waku already ũgũbatarĩte maĩ 2 to 3 hours before. Hĩndĩ ĩyo waigua wanyota, ũgĩgakinya handũ ũigue rĩu nĩ ũhũtire rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũgũbatarĩte irio before. Na rĩu andũ aya akũrũ rĩ, angĩikara na mũndũ ũtara understand aging process, nĩ magaga kũmateithia na kũmacugurikĩra, tondũ ũngĩkorwo wetereire auge nĩ mũnyotu, ndũrĩigua. Akiuga nĩ mũnyotu, wetereire auge nĩ ndaigua toro, ndĩrenda gũthiĩ gũkoma, nĩ agũikara mũno agĩgakoma. Na o ũguo sensation icio irathiĩ inyihĩte rĩ, ona pain tolerance nĩ ithiaga ĩcenjetie levels. Koguo ona no akorwo nĩ araturwo, no sensation ĩyo rĩ, ti amplified, ti level ĩrĩa ta niĩ nawe tũtakinyĩte aging process ĩyo rĩngĩ. Atĩ ũkĩigua karuo kanini ũguo nĩ ũrakaigua. Yes. No harĩ we Yes, no ĩkorwo ĩna delay hanini. Ũcoke ũririkane, especially angĩkorwo nĩ marĩ na mĩrimũ ĩno chronic, mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio nĩ anyuĩte ndawa ihinda inene mũno, mũno mũno. Koguo no harĩ psychology ya the illness na chronic illness, anyuire ndawa nginya agĩkinya handũ rĩu ona akĩenda ku give up, na akĩ give up, ũgakorwo na ndawa icio rĩ ndaranyua. Koguo ona life ĩrĩa tũngĩenda tuongerere into her days rĩ, ũgakora that quality of life onayo nĩ ĩthiĩte thĩ. But harĩ andũ, harĩ ũndũ tũriganagĩrwo tũkĩaria ũhoro wa andũ akũrũ. There are so many, Mike, ũmũthĩ andũ akũrũ mena clinical depression no ndidiagnosagwo, tondũ mĩrimũ ya ũkũrũ ta okorwo nĩ ta Alzheimer's, sometimes early stages rĩ, kana dementia rĩ, symptoms ciayo na symptoms cia depression, they mimic each other, nĩ ihanaine na nĩ ikuhanĩrĩirie mũno. Koguo ũkoraga mũndũ ũcio mũkũrũ rĩ, no ndatiritirwo depression. Koguo rĩu athiaga ahinyĩrĩrĩkĩire. Andũ arĩa menao mogaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe akirire, ndonekaga ena gĩkeno, onekaga ena ihoru hĩndĩ ciothe, na nĩ symptoms cia depression. Ndaragia, ndarenda kũrĩa, nĩ tũrona rĩu ona gũkoma patterns ciake nĩ icenjetie. Rĩu andũ mageciria nĩ dementia. No nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo nĩ professional, nĩgetha tũmenye tũra rule out atĩrĩrĩ, ĩno nĩ normal dementia tũradeal nayo ĩ, kana hena possibility ya depression. Na andũ acio rĩ, they even more at risk ya depression ona gũkĩra niĩ nawe. Aya akũrũ? Aya akũrũ, tondũ number one, maũndũ marĩa angĩĩkĩire we mwenyewe, that sense of independence ndarĩ, adependaga na andũ angĩ. Tũkĩũragia magi, tũkeyũria atĩrĩrĩ, baba aragĩa na depression yake nĩkĩ? Tũtamũtũmagĩra? Nĩkĩ tũtamwĩkagĩra? Kaita mwandĩkĩire mũndũ wa wĩra nginya wa ng'ombe nginya ena wa gũkama na wa kũmũrora nginya mũciĩ. Na angĩ ena nginya ngari na ndereba ena wa ndereba hau, enda gũthiĩ kambĩ hena mũndũ wa kũmũtwara. Depression ĩrauma kũ? Rĩu rĩ, tũngĩcoka tũrore rĩ, mũndũ ũcio rĩ, mũthenya rĩrĩa wanarwara ũgaikara mũciĩ thikũ cigana ũna ũtekũhota kwĩĩkĩra ũndũ rĩ, that takes away your sense of independence. Haya, mũndũ rĩngĩ nĩ ena mũrimũ chronic astragũraga naguo, na nĩ kũrĩ depression ĩtrigagwo nĩ ndawa iria tũheagwo, na tũtikuga andũ matikanyue ndawa, no nĩ kũrĩ depression triggered na medication icio tũranyua. But two critical things happens harĩ andũ aya akũrũ. Number one, social circle, arata na kumagara na gũthiĩ ona gũcemania na andũ. Andũ aya akũrũ rĩu matithiaga iruga. Kuma hĩndĩ ya COVID matiumaga mĩciĩ, matũraga mũciĩ. Acemanagia na andũ kũ? Na rĩngĩ no mũndũ wa itũũra ũmwe kana ĩrĩa akũhĩtũkĩra hau, makaria ndagĩka cigana ũna. Ciana ciao itikoragwo kuo, nginya tũcũcũ twao tũtikoragwo kuo. Nĩ twatigire gũthiĩ mĩciĩ ũrĩa twathiaga every weekend, ĩ nĩ ũndũ wa cuguri nyingĩ, na rĩmwe na ndũngĩhota, ona ingĩendaga kũinũka every weekend ndingĩhota. Andũ aya akũrũ matithiaga kanitha, Mike, na matitwaragwo kanitha. Na kanitha andũ harĩ andũ akũrũ rĩ, to gũthiĩ tu nĩ ũndũ wa kiugo. Kiugo nĩ very very important, no to ũndũ tu wa kiugo, nĩgetha aume mũciĩ na athiĩ na interact na mũthenya wake ũcenjie na ũnyihanyihe nĩ akorwo na nĩ ona andũ acemania nĩ andũ, nĩ aria na andũ, nĩ atheka, nĩ aigua ũrĩa kũrathiĩ bũrũri na kĩ. Rĩu matũraga nyũmba na ũrĩa wĩna TV rĩ, the only interaction arĩ nayo na outside world rĩ, nĩ TV. Atinde hau akĩrora kuma channel ĩno nginya channel ĩno ĩngĩ, na excessive consumption ya TV rĩ, ĩkoragwo ĩ depressing. The end game no kũmũdepress, ĩramũdepress mũno. The other thing, na no nyende andũ manyite haha wega, gũtirĩ mũndũ ndiguĩte andũ mara interview mũndũ ũrĩa watwarire arorage mamu wanyu na arorage baba wanyu nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Andũ acio akũrũ, they have so much trauma, ndũngĩtĩkia maũndũ marĩa maragerera. Nĩ arahũrwo haro ya mwĩrĩ, nĩ arakũmwo, nĩ arekĩrwo heho na agekĩrwo guoya na akerwo wona woiga ũmenye mathiĩ tũgũtigwo haha nawe no gũgũita ngũgũita kana maũndũ macio. Tũgũraga irio ũguo ũrauga, ũroria baba wanyu akũrwara depression nĩkĩ. Tũgũraga irio nyingĩ biũ na tũgatwara mũciĩ, but no ũmĩkaga sure nĩ arĩa irio icio na nĩ aheo nginya enough portions. Andũ acio akũrũ, ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkũ need regular medical check up gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũrĩa tũtwaraga ciana clinic, mũndũ ũcio mũkũrũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwarwo regular medical check up, tondũ hau noho ndagĩtarĩ akuonera kũrĩa arahũrwo. Rĩngĩ nĩ aimbĩte, nĩ ũkuona haraharĩtwo, nĩ ũkuona marks, nĩ ũgũthiĩ ona ndagĩtarĩ amuone, one mũndũ ũyũ ti mũtheru. Ĩ nĩ ũkũrora mwĩrĩ na wone mũndũ ũyũ ndarathambio wega, nguo ici itikaire wega. Nĩ ũgũthiĩ nginya ndagĩtarĩ athikĩrĩrie na igue mũndũ ũyũ hena karũhera ka mũthemba ũngĩenda kũ examine, tondũ nao marwaraga na matiugaga. Tũrũgamĩra hau tũreke Wangeci ta twĩre nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ na tũkĩarĩria tabarĩra ĩno waikara ũkona ona andũ arĩa akũrũ ũngĩta hatirĩ ũngĩhota gũka haha express wega tondũ ekuona ta aratindĩkĩrĩria ciana ciake kana famĩlĩ yake kũrĩ gĩconoko. Ta twĩre nĩkĩ mũrona kũrĩa nja mwathiĩ kũrĩ gũcerera andũ aya akũrũ. Reke njuge maũndũ nĩ maingĩ marĩa tuonaga. Andũ akũrũ nĩ maracaba mũno. Tũkĩanjĩrĩria na kwaga irio, andũ aingĩ akũrũ matirona irio, especially arĩa matarĩ na source of income na matirĩ na ciana irama support. Ũgĩthiĩ na gũkũ gĩcagi-inĩ rĩ, ona slums-inĩ ici cia Nairobi, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arakomire atarĩ na irio, na ona ciana iria iraikara na aciari ao kwanja gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ maranyua njohi mũno. Koguo mũndũ ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrugĩra mũkũrũ ndarĩ kuo. Athiĩ kũnyua arĩũka rũciũ kana rũciũ rũngĩ. Koguo mũndũ ũcio agũkoma atarĩte. Aya angĩ ũgũkora mũndũ nĩ mũrwaru na ndarona ndawa. Kuona ndawa nĩ challenge tondũ ndakĩrĩ na mbeca icio. He mũthuri twathire kuona, mũthuri ũcio ena ĩtagwo atĩa, ugonjwa wa sukari. So, diabetes, diabetes. Yes. Na tondũ ndarĩ na mbeca enough cia gũthiĩ thibitarĩ, ndarona ũtungata ũcio wa ndagĩtarĩ, tondũ kuma kũrĩa arĩ gũthiĩ thibitarĩ no mbeca, gũthiĩ thibitarĩ no mbeca, kũgũra ndawa icio no mbeca, na ciana ciake itirĩ na ũhoti. Na ũndũ ũcio ũgatũma akorwo amputated magũrũ, akarwara magũrũ biũ, akarengwo nginya magũrũ ĩni nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari. Ĩĩ, tondũ ona ndangĩ afford gũthiĩ thibitarĩ. Na wathiĩ kuona mũndũ ta ũcio nĩ aragũkaĩra, tũteithiei harĩa mũngĩhota, mũngĩtũteithia na mbeca kana kuona ndawa ici nĩ no tũkene. Na nĩ ũko andũ aya nĩ very sincere, very very sincere. Na rĩu rĩ, tiga community ĩngĩũka together magerie gũteithĩrĩria andũ arĩa me hakuhĩ nao, I don't know what will Rĩu happen. Ciana ciao ikwa ĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ wa mĩaka 80 rĩ, mũtumia ũyũ nĩ wa mĩaka 75, mũtumia ũyũ nĩ wa mĩaka 90 rĩ, ciana ciao ikũ? Ciana ciao nĩ ciumagarĩte gũthiĩ mataũni gũcaria wĩra, na rĩu ona country nĩ tũrona gũtirĩ mawĩra, andũ no ibarũa, no ibarũa. Mbeca ici marona itiraigana kũrora famĩlĩ ciao na kũrora aciari ao. Ona nĩ ũkũigua mũciari ũcio agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩtuĩra mwana wakwa tondũ ndakĩrĩ na ũhoti ũcio, na ndingĩtinda ngĩmũhũra thimũ ndĩmũkaĩre andeithie, na ena ciana ciake na nocio imũrorete. Koguo tukoneka tukona aciari aitũ tarĩ mũrigo. Hena arĩa marona aciari tarĩ mũrigo, na hena arĩa matarĩ na ũhoti biũ wa gũteithia aciari ao. Ĩĩ. Na nĩ ũkuona nginya ona harĩa mũndũ ũyũ mũkũrũ arakoma nĩ handũ horu biũ, na kwanjĩrĩria na harĩa mũndũ ũyũ arakoma hatarĩ handũ hega, mũndũ ũyũ nĩ agũkorwo na mathĩna maingĩ marĩa maroka mokĩte o kahora o kahora. Matirĩ na mattress, ũgũkora mattress ĩyo ĩna tũmarima, o ũrĩa mũndũ akomaga rĩ, hecorete kamũndũ hau ũguo. O ũrĩa akoma rĩu hau. Ĩĩ. Haha njohero-inĩ rĩ, nĩ karima karikĩru. Ũgũkora angĩ nĩ marathuguma ũrĩrĩ, na matirĩ na mũndũ ũramarora. Koguo na hatirĩ mũndũ ũgũka arute mattress ĩyo. Koguo wadudu wako huko. Mattress ĩyo ĩkaguma. Yani matirĩ handũ ha gwĩkunĩkĩra, matirĩ na mĩrĩngĩti, nyũmba ingĩ nĩ iraura, ingĩ ina marima, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka amarugĩre, na angĩ marora mũciĩ, ciana ikora mũciĩ, igatigĩra mũciari ciana. No mũndũ ũyũ watigĩrwo ciana ndangĩhota nginya kũrugĩra ciana ici. Na ndangĩmate, o agũkwĩra akĩrĩ thakame yakwa ngũmate nĩkĩ? No mũhaka ndĩmarore. Nĩ tũkũrikĩra hau haha kũigua aciari me mũrigo. No Moses, kaingĩ tũkĩraga kwanja ithuĩ arũme, ngahũrĩra mũthemba, he mũthuri wĩtagwo mũthemba, ũthĩnjagĩra. Hũra mũthemba, rũciũ rĩ, mũciĩ thaa cigana ũna, Mbeca cia ngoima nĩcio icio. Tũgathiĩ mũciĩ, tũgaikara hau nja, tũkarĩa kabũri getana, tũgakena mũno. Thutha ũcio ũngĩ andũ makaingĩra ngari, nginya niĩ mwenyewe na famĩlĩ yakwa tũgathiĩ. Ndina tũmana onokorwo nĩ kairĩtu gakwa kana ka my brother, thiĩ ũrore harĩa cũguo akomaga. Ndinatũma kĩmwana gĩakwa kana kĩa my brother, thiĩ ũrore harĩa gukaguo arakoma. Ithuĩ twauma nĩ twathiĩ na ndatira ndamũringa ngiri. Wakena. Ngauga kĩrathimo kĩa mũciari. Nĩ atĩra tũta. Ndathiĩ. Yet nĩ tũkoretwo tũkĩaria naye no kanjĩra maũndũ marĩa mũrona na kũrĩa nja. Ta tũhe mbica ya kũhana atĩa. Reke ndacoka thutha hanini rĩ, tondũ Wangeci ndanauga harĩa akĩanjĩrĩirie, no akĩanjia ũhoro ũyũ wa andũ akũrũ I think 2018. Athiũrũrũkaga several counties mageka research ya TB, na hingo nĩguo anjirie kuona nĩ ma andũ akũrũ mena tũmaũndũ tũingĩ ũcio ũguo auga. Oh, actually nĩ summarize mathĩna mao mothe. Rĩu akĩ na nĩ akĩnjĩra nĩ mũtumia wakwa nĩ ndũna tũnaye. Oh, sorry. Akĩnjĩra vision yake na niĩ ngĩkĩmĩ embrace na tũgĩkĩanjia gwĩka research na kwaria na kĩ na kĩ. Rĩu initially rĩ, andũ aingĩ mathiĩ kuona andũ akũrũ mathiaga na irio, magakua irio, mũtu, mũcere, na mũgakena mũno. No rĩu he handũ twakinyire, waingĩra nyũmba ĩyo, tondũ o harĩa arakoma no hau metha-inĩ rĩ, ndarĩ na karumu na hau. Twarora mattress rĩ, tũgĩtuĩka curious, wĩra baba no tũrore harĩa ũrakoma. Rĩu niĩ ndathiĩ kuoya, nĩ ndĩreciria rĩu nguoya mattress, ndathiĩ kũmĩgucia ũguo yaumire gacere. Ndahingũra mũrengeti ngĩkorwo na hatirĩ mattress, nĩ tũnyamũ anyitithanĩtie, na ndakuonirie ka video kau. Nĩ tũnyamũ anyitithanĩtie. So since then tũkĩaranĩria, tũkiuga o twathiĩ kuona mũndũ mũkũrũ nĩ tũrĩ mahoyaga na gĩtĩo mũno arĩa metĩkĩra. Okorwo mũtumia akaingĩra akarora, okorwo mũthuri ngaingĩra ngarora, na arĩa tũrutaga nao wĩra. And we were shocked. In fact tuonire ta tũtathiĩ nyũmba 19, cũcũ ndarĩ na mattress, ndarĩ, ti atĩ ĩho nĩ gũthira, ndĩrĩ, nĩ nguo igĩrĩire hau. Ũngĩatĩrire niĩ njĩkagĩra mĩbuto 6 ndikaigue heho ũtukũ. Ndakuonire ũrĩa akomagĩra katoni, wĩkagĩra mĩbuto 3 6 nĩguo ndakaigue heho. Ũngĩ ũgakora rĩu ũguo auga ta rĩu guka ũcio I think nĩ 95 years old. Mattress ĩyo ĩna marima merĩ manene mũno na nĩ ũraigua nĩ araigua thoni ona gũkwĩra hau nĩho ngomaga, no nĩ arakwĩra ingĩona kangĩ, ingĩona ka mattress kangĩ no ngene mĩaka ĩno ndigarĩtie. Na nĩ aga gũkoma wega rĩ, ũguo auga rĩ, egũkĩre mũnogu meciria. Rĩu kuma o rũcinĩ nĩ mũnogu, nĩ ũrakora nĩ ariganĩrwo tũndũ tũngĩ tondũ ndanakoma wega, tinde akĩga nĩ ũngĩkomera handũ very rough kana handũ hard, ũtinde ũkĩgarũra ũtukũ, koguo nĩ arokĩra maita maingĩ. Rĩu wakora ũrĩa wĩna arthritis nĩ ũraima ta ũrĩa ũngĩ ndakorire mattress ĩthiĩte o maita 3. Ndiakomeire mĩaka igana na mĩaka nga 65 ĩthiĩte ũguo. Rĩu mũndũ ũcio ena arthritis, nĩ imagine ciĩga cia mwĩrĩ ũrĩa ira dislocate ũtukũ. Rĩu tũkĩ-realize kaũndũ gaka ka mattress rĩ, nĩma nĩ tũkũmahe irio, no maica maku mothe ũngĩikara mĩaka 70, mĩaka 25 ũkoragwo ũrĩ Ũkoragwo wĩ toro. Mĩaka mĩaku mĩingĩ nĩ toro. Nĩho wanoga ũmũthĩ ũthiaga o hau na nĩguo wauga tũthiaga gĩcagi. Ta rĩu nĩtũgũthiĩ Christmas, tũgathiĩ na irio, tũgakena mũno na aciari aitũ. Ta rĩu he nyũmba twaingĩrire, tũkĩũria the daughter, mami rĩ, mattress yake hana atĩa gĩkondoro kĩga? Ndirĩ ndarora na aikaraga nake cũcũ. Agĩtwĩra niĩ mũngĩingĩra na hau, ona matwĩraga ona ndegũthiĩ iga ingĩra na hau, kairĩtu gakwa ingĩra na hau. Wathiĩ warora mattress ũkaigua ruo rũingĩ mũno. Ũngĩ ũgakora rĩu mattress ĩyo ti njega, nyũmba ĩna marima, koguo ũtukũ nĩ araigua heho. No rĩu maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩkũrire ĩ, rĩu ngwĩciria mattress kana irio kana tũcũcũ tũtũ twakwa. Ta rĩu ngũhe example ĩngĩ ĩmwe. Hau ũrĩa twaingĩrire gwake tũkĩmũkora na grandchildren, tũcũcũ tũtatũ. Tũkĩmũria mũkomaga ha, tondũ waingĩra nĩ ũreũria ciũria, nĩ ũrona nyũmba ũrĩa ĩigana. Agĩtwĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ, makomaga erĩ haha, gatĩ kau kaigana ũũ. Agĩtwĩra acio angĩ makomaga ĩtagwo atĩa, ngũnia. Ngũnia. Ndĩmwaigagĩra haha. Makarĩrwo haha ngũnia. Thĩ na ti floor flat ta ĩno, nĩ ũĩ nyũmba cia ndoro ihana. Ngĩmwĩra ta ndutĩra gakũnia kau nyone. Agĩthiĩ na hau agĩkagucia na niĩ ngĩigĩrĩra bagi hau nĩguo ndĩcirie ũrĩa mũndũ ũcio akomaga. Tũkĩmwĩra okorwo ciana irakoma haha ĩwe. Tũkiuga tũkũingĩra na hau nguonie ndũkaige nĩ ndĩrahenania tũingĩrei na inyuĩ. Aingĩra rĩ we na mũthuri wake, na mũthuri wake nĩ mũkũrũ mũno, ena kĩndũ 90 years na nĩ arĩ na stroke, nĩ kũhona arahona. Ũngĩkora hatirĩ mattress, nĩ nguo marakomera. Na tũkĩigua twĩna ona in as much as nĩ tũrĩthiaga na irio, nĩ tũkwenda twĩcirie for a time harĩa makomaga. It's very sad, very very sad. Na rĩu wathiĩ ta niĩ gwakwa mũciĩ ũgũkora ngomagĩra mattress ĩyo na nĩ ndĩ spare, kena ga spare na hau in case kĩũndũ kĩngĩũka wĩna ĩngĩ. Ndĩna backup. No rĩu kwaga nĩ kaũndũ tũngĩteithania as a community. Ona andũ mathiĩ gĩcagi this time, ngari-inĩ rĩkĩra ka mattress, wakinyĩra ona ndũkamwĩre maũndũ maingĩ, mwĩre ndĩrenda gũcenjia harĩa ũkomaga na kamũrĩngĩti. Ũngĩthiĩ kuona mũkũrũ akũra kamũrĩngĩti no anjũka nako nĩ wa kũndũ ta Nyandarũa heho, kũndũ gũkũ Kiambu na gũkũ Kabete, maũndũ nĩ maingĩ. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe rĩ, ciana iha tondũ ta thikĩrĩria ũhoro uga atĩrĩ, "Hi, I'm Veronica in Nairobi. We lost our mom last year November. My dad is 82 years. He's left with my late sister's children. Please help him. He's in Naivasha." No ena nĩ arahota kuoya thimũ agatwandĩkĩra. Aria gĩthũngũ. Agatwĩra, "Please help him." Nĩguo. Ũyũ rĩ nĩ arahota, Veronica nĩ arahota kuoya thimũ atwandĩkĩre e gũkũ Nairobi. Ithe wa mĩaka 82 e Naivasha, Ena atigĩtwo na grandchildren. ciana cia mwarĩ wakuire. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwathiĩ, Moses, ciana cia andũ a iko? Wangeci nĩauga nĩageria kuga atĩrĩrĩ, tarĩu he cũcũ twathire kuona, ndonaga wega. Rĩu atĩrĩrĩ, mwana wake nũ ndugagĩra, no rĩrĩa oke mũrĩu mũthenya ũcio tũtikũrĩa, tondũ rĩu no njeterere rũciũ rũcinĩ atuĩka sober, akĩruge gakima tũrĩe. No nĩ mwega mũno, nĩ ekũruga rĩrĩa e sober, no arĩo tũkararĩra, tondũ ũcio tu nowe ũngĩndora. Na agakwĩra ũguo uga ũgakora ciana nyingĩ rĩ, either itirĩ na mawĩra mega kana nĩ ira struggle mũno ku meet their own needs, onakorwo me Nairobi. Rĩu ũgakora mũciĩ rĩ ndatũmaga kĩndũ, na anga andũ nĩ maiguire thoni, tondũ ndahũrĩra baba rĩ ekũnjũria kamũtu na ndirĩ cia gũtũma. Rĩu thoni ĩyo rĩ waikara mwaka mũgima ndũrahũrĩra. Ta rĩu he cũcũ twathire kuona, ona twaingĩrĩte nyũmba thĩinĩ akĩanjia kũrĩra, akĩrĩra biũ, akĩrĩra biũ. Tukĩmũria nĩkĩ, akiuga, "Niĩ mwaka ũyũ wothe ndirĩ ndona mũndũ Mũndũ ũkĩte tu wa kũnyona gũka. gũkũ, ona ti mũtu ũcio mwarehe na ti kĩ nĩ ndona andũ." Kĩmũria, "Ĩ ciana ciaku?" Rĩu ruo ũcio na nĩkĩo ũraigua depression ĩyo, tondũ e lonely, ena tũmathĩna tũingĩ mũno twa irio. Rĩu meciria mau mothe nĩ akũrire, arigwo atĩrĩrĩ, "Mwathani ũkanjoya rĩ? Tondũ maũndũ maya Maya nĩ maingĩhire." Nĩ maingĩhire na nĩ ngũrire na niĩ he ũngĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, I have done my part, nĩ ndamatwarire cukuru, me okorwo matikũndora rĩ, niĩ Ngai ndakanjũria kĩũria. Tondũ ũcio watũrĩire agĩtwĩra thibitarĩ no mũhaka thiĩ every Friday, kuoya bodaboda haha nĩ 300, ndawa icio nyandĩkagĩrwo 500 na kanyamũ kangĩ yokaga kĩndũ 1200. Actually icio ndionaga, rĩu ingĩaga nona kũu nĩ gũtinie gũkũ kũngĩ nĩ kwanjia gathĩna rĩu. Ena mũrimũ wa cukari. Ena mũrimũ wa cukari. Already nĩ mũrenge kũgũrũ. Mũrenge kũgũrũ. Na gũkũ kũngĩ nĩ kwanjia nyingĩ. Nĩ kwanjia rĩu gangrene. Kũmũrĩa harĩa na ũgakora rĩu ona kĩratũ kĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ kĩu, tondũ ndekĩrĩte kĩratũ Hatirĩ closed, mũndũ wa kũmũ agĩrĩirwo gwĩkĩra advise. kĩratũ open na rĩngĩ no kĩo nakĩo. Rĩu nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩgeragia maũndũ make, no rĩu ũgakora mbeca ici rĩngĩ rĩ ona nĩ citeithagia handũ, no ũgakora cina challenges nyingĩ. He arĩa matonaga, na rĩngĩ arĩa mona ũkaigua mwana nĩ arakunyire 1000 na hau, nĩ araiyĩire nyina, nĩ rĩngĩ egũtũma mwana athiĩ amũrutĩre mbia, akamũrehera 500, akamwĩra, "Ah, marutire 500." Rĩu ũcio ũcio rĩ ndangĩthiĩ M-Pesa-inĩ. Rĩu ũgakora he ciana iria itarĩ responsible, nĩ ciariganĩirwo nĩ aciari ao biũ, no he arĩa matingĩhota, no nĩ tũmeraga atĩrĩ, onakorwo ndũngĩhota, mũhũrĩre gathimũ, tondũ rĩmwe rĩrĩa ũrarĩa tũchipo taũni twaigana rĩ, nĩ no mũgayane na mami, we ũrĩe 50 no mũtũmĩre ga 50, ga 50 kau no kamũgũrĩre kanyamũ ũtukũ ũcio na aigue mũkenu. Ndũngĩriganĩrwo nĩ mũciari kuma January nginya December, ũgathiĩ December ũthiĩ ũguo twaiga ũthĩnje nginya gabũri, warĩkia huru coke Nairobi nginya next year Tondũ kũu ndũngĩrara. 2024. Ĩĩ, ndũngĩrara nako kwanja, rĩu ũgakoma kũ? Ta rĩu ũcio ũcio ngũkwĩraga twakorire grandchildren atatũ rĩ, atwĩte hena angĩ me cukuru-inĩ maroka, makoragwo me kenda. Araikara na ciana 9. 9. Cia ciana ciake. Cia ciana ciake. Na agakwĩra nyina ndirĩ ndamuona kuma marehe gũkũ. Ndirĩ ndeka atĩa? Ndirĩ ndamuona. Ona ndingiuma haha ngũtware kwa kũrĩa nyina arĩ. Ndiũĩ kũrĩa arĩ. No ciana ciha. Man, ni na muno gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrogwo na mũno. Mount Kenya. Nĩ kũrogwo twarogirwo na mũrogi agĩkua kĩrĩkano kiuga atĩ tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ. Na rĩrĩa tũrakĩona andũ very young in their 50s in their 60s magĩkua, nĩ maũndũ maya magũkorwo makĩaga gũkorwo makĩrora aya ao. Nĩ hatũrĩ tondũ waigua tarĩu no igua atĩ ararĩra tondũ nderĩga kuona mũndũ ũkũmuma na thome oke kũmũcerera, nĩkĩo kĩratũma arĩre. Haya, no igua ũyũ ũngĩ nake aratwĩra tũteithie ithe na Naivasha, wĩ Naivasha ũtigĩtwo na ciana cia mwarĩ wa nyina wakuire. No mũndũ kuoya thimũ atwandĩkĩre ũguo rĩ. Ũyũ ũngĩ nake auga, hi Mike and company, my brother has been with his family all his life, amekuja shags alone. Na haha nĩ tũgũcoka rĩngĩ nyingĩ twarĩrie ũhoro wa arũme. Amekuja shags alone, akoretwo na family yake miaka yothe. Amekuja shags alone and has been waking up at night making very loud noise. Amekataa kabisa kupelekwa hosi. He's 70 years and causing heartache to my aging mom. Mũndũ ũyũ na mĩaka 70 nĩ acoka kwa nyina. Yeah? He's causing heartache to my aging mom. It's very sad because mom is diabetic. Te mũndũrũme thutha ũhoro wothe gũikara na mũtumia wake na ciana ciake acoka kwa nyina ena mĩaka 70. Andũ aya akũrũ rĩu nĩ andũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mĩaka 70, nyina ngwĩciria mũndũ wĩna hakuhĩ 90 ĩgĩthiĩ. Nĩkĩ kĩratũrĩa and especially ithuĩ gĩkũyũ-inĩ? You know, rĩrĩa twa decide nĩ tũkũ discuss nĩ tũkũ discard culture, mĩtugo na mĩikarĩre na mĩtũrĩre itũ. Hau noho ngwĩciria twatereire ikinya. Na tũgĩte ikinya gũgĩtuĩka atĩ andũ rĩu rĩ niĩ gwakwa na ciana ciakwa na my brother nake na ciana ciake na ũcio ũngĩ nake na ciana ciake, na gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wa ũrĩa ũngĩ ona ũrĩkũ. Harĩa itahotaga gwĩcirĩria my brother na itonaga thĩna wa my brother tarĩ thĩna wakwa rĩ, noho hatakoragwo hena gwĩcirĩria mami mũciari. Tondũ ndingĩtuĩka atĩ ndĩramind mũno ũhoro wa aciari na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩ hakuhĩ mũno nao rĩ, ndirameciria at all. Ciana rĩrĩa ciumire mũciĩ rĩ, na ngwĩciria ĩno nĩ common tũkĩrora mũno generation ya arĩa maciarĩtwo kuma let's say kuma 1980s kwambata. He generation ĩyo ndĩreciria mũno ũhoro wa mũndũ ũngĩ tiga we mwenyewe. Na generation ĩyo nĩyo atĩrĩrĩ, ndwathomithirie nĩgetha ngaka gũgũteithia naki, wathomithirie nĩgetha ndĩmie, onawe nĩ ũngĩhang'ĩire. Waremetwo nĩ kwĩhang'ĩra atĩa arĩa angĩ na arĩa angĩ mũtindaga mũkiuga mwarĩ nao mwathoma nao rĩ, ũmonire mawĩra we ũkĩaga mawĩra na ũkĩaga gũkĩmatha na gwetha indo ciaku atĩa. Ũgakora rĩu nĩ tondũ wa change of that generation gap rĩ, nĩho ona mĩikarĩre na maũndũ marĩa twekaga mathirire. Atĩ ta rĩu niĩ no ndĩcirie ũhoro wa cũcũ, no rĩngĩ ciana ici ciĩ thutha wakwa rĩ, itingĩciria ũhoro wa cũwe ũrĩa niĩ ingĩciria ũhoro wa cũcũ witũ. Tondũ wana ona cũcũ nĩ twagĩikarĩte nake, nĩ mwathiaga gũcera, nĩ andũ mũĩ, nĩ andũ mũyaine na kĩ, na nĩ harĩ ũhoro ũcio wa family atĩ yarĩ nĩyo root, nĩrĩo ihiga rĩrĩa twa, you know, was our springboard. No rĩu Maikarĩte maica mateciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ at all. It's me, myself and I. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ, Mike, ũkoragwo ho na ndigũĩta curses, tondũ as a psychologist twĩtaga generational patterns. Pattern ya atĩrĩrĩ, ndionire mami agĩteithia cũcũ, ndirĩ ndona my parents magĩteithia parents ao kana magĩcugurika na arĩa maciaranĩirwo nao. Mwana ũcio nĩguo akũrire oĩ, indirectly learning atĩ ndũcugurikaga na andũ arĩa angĩ. Nake rĩu agĩkinya handũ harĩa egũkinya rĩ, ndoĩ atĩ aciari nĩ mateithagio, agũthiĩ kũmetha acũwe na tatawe na mamawe. Onetio nũ na ndathomithirio. Ũgakora patterns ici rĩ, ithiaga icokeretwo, they are repeated, na nĩkĩo na kĩrĩkanĩro ũiguaga generation inya. They are patterns. Niĩ ndigũcita Nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Kanitha magwĩciria nĩ patterns, dysfunctional patterns. Haya, ũgacoka, Mike, twĩna ciana very selfish, extremely selfish. Turarera atĩ mwana ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩ eciragia tiga we wiki. Ũyũ watwĩra ciana cia sister yake kana brother yake cikaraga na gukawe wa mĩaka 82 rĩ, arenda tũteithie baba wao rĩ, itũkĩona ndanagĩtwĩra arenda baba wao ũteithio ũrĩkũ, tondũ nĩ angĩagĩtuĩka very specific, atwĩre kana nĩ ũhoro wa meciria, kana nĩ irio, kana nĩ mĩikarĩre, kana nĩ kĩrĩ. But ngĩyũria atĩrĩrĩ, we akiuga baba wao ateithio rĩ, nĩ ũndũ wa ciana cimwĩtaga tata rĩ, we support ĩrĩa ahete ciana icio cimwĩtaga tata rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ njũĩ no andĩke message uge atĩrĩrĩ, ndirĩ wĩra na ndirĩ kĩ na ndirĩ kĩ. Ngenda kũmũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa ciana ciaku irĩire hwaĩ-inĩ rĩ, korwo we woya mwana ũmwe wacio rĩ, nake ũcio ũngĩ mũciaranĩirwo nake oya oya ũngĩ. Ũmwe rĩ, nake ũcio ũngĩ oya ũcio ũmwe rĩ, mũrigo ũrĩa wĩna baba wanyu rĩ, ndangĩrĩ naguo, tondũ nĩ mũngĩhũthĩirie mĩrigo. Mũrigo atĩ niĩ ndinakĩo yothe, tondũ rĩngĩ ndirahota, no niĩ nĩ twagayana ũguo tũrĩ atatũ haha, na angĩciwe oya ũmwe. Na it's not the best approach ya kũgayania ciana, but kũngĩkinya hau rĩ, wangĩci angĩoya ũmwe rĩ, niĩ ngĩoya ũmwe rĩ, we Mike woya ũmwe, ciana inya rĩ, nawe woya ũmwe rĩ, nĩ twahũthanĩria mũrigo ithuothe, na ciana icio tũtinatwarĩra mũciari. Hena generation ĩyo very selfish ĩtarenda gwĩka ũndũ. Haya angĩ nao andũ very reckless. Na reke twarie ma. Woyaga ciana wagĩire, ũgathiĩ ũgacidump mũciĩ. Ũgakua ciana ũgatwara mũciĩ. Ũgathiĩ ũgacitwara mũciĩ. We nĩ warerirwo, ũrenda ũrererwo ciana ciaku nĩkĩ? Na nĩ warerirwo, mamu wanyu akĩrĩkirie na aciari aku makĩrĩkirie wĩra wa gũkũrera rĩrĩa makũrĩkirie, rĩrĩa makũrerire ũgĩkinya harĩa wakinyire, ũrenda gũthiĩ manjie kũrera rĩngĩ rĩa kerĩ nĩkĩ? We wĩ Nairobi kana wĩ kũrĩa ũrĩ ũgĩka maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. One, nĩ wa burden mũciara mũciari ũcio, but number two, thĩna ũrĩa mũnene ona nĩ ũrĩa ũgũkorwo na ciana icio igĩkũra, tondũ ciana icio, cũcũ ũcio ũrauga atĩ ona ndarĩ ona mwarĩ nĩ atigire rĩ, ciana icio, Mike, nĩ iria twaragia haha nawe tũkauga atĩrĩrĩ, megũkũra na spirit ya rejection maica-inĩ mao mothe. Magũkũra ĩyo nĩ kĩrema magũtũra nakĩo maica-inĩ mao mothe. Koguo rĩ, to mũndũ ũmwe ũrahĩtĩria, but wahĩtĩria nginya generation ĩyo, nginya tũcũcũ twaku tũrĩa tũgaciarwo nĩ ciana icio igakorwo na ikuĩte kĩrema kĩrĩa wekĩrire ciana ciaku nĩ ũndũ wa kwaga gũcitĩkĩra kĩa families. Mike, nĩ kũrĩ families ciĩna thĩna mũno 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 mũno. Na twarie ma, andũ matirĩ wĩra, ona mbeca icio, ona ndawa icio, ũkona nĩ mekwaga. No niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, andũ ona mangĩaga irio, makorwo na gwĩcirania me hamwe na makorwo nĩ mendaine. Na makorwo me hamwe, gũtirĩ thĩna ũngĩmahota. Indo imwe SMS imwe ndĩrona haha nĩ cia kũrigithia mũno mũno mũno. Nĩ ndona ũmwe haha arauga, "I'm watching, I'm not working, I do casual jobs, but nakuwa na my dad na anasumbuliwa na pressure, na ninasumbuka sana juu I'm not even capable of putting food on the table and I have children and arrears. I'm having my arrears are around 18,000 bob, but I'm in pain knowing that I can't stand with my dad." Nĩ tũkuoya namba yaku tũkĩrĩkĩrĩrie no he tondũ ndenda tũikĩrie he wĩ haha ũrauga atĩ, "Hi Mike, my mom alikuwa mzee sana, alikuwa na miaka 80 na baba yangu hakuwa mzee sana. Baba yangu alikuwa anakunywa na anakuja anatandika my mom sana. Now story haha, leo asubuhi nimepata ripoti ati mam ameaga dunia. Dad alimgonga na miti kwa kichwa na amekufa. Pole sana, pole sana." Maundu maria mangĩ nyingĩ andũ aya akũrũ maratũngio nĩ mbara, kũhũrwo, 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 kana nĩ arĩa mamendete kana nĩ arĩa mandĩkĩirwo. Maũndũ marĩa mangĩ maratũngio nĩ mbara ĩrakorwo ĩ nene mũno. Ũyũ akauga, "Good morning, thank you very much for the show. I'm just feeling sad because my dad has been telling me how he's feeling back pains. As you started the show, I've just told one of my nieces to go and check his beddings. The pictures I've seen, I'm in tears. I wish I can send them to you." Please send. Ithe akoretwo akiuga nĩ araturwo nĩ mũgongo, aigua tũkĩaria atũmana mbica iria ona nĩ cia kũmwĩkĩra kĩeha mũno mũno mũno. "Mimi niko na shosh ako na 125 years, anafaa aangaliwe. Mũrorei cũcũ hanyu, mũrorei." Tondũ haha rĩ, haha nĩho rĩu tũkinyĩte ta bũrũri, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Magino iguaga ngiuga bũrũri wa Gĩkũyũ atĩ twendaga gũikĩria arĩa angĩ. Thirikari. And you know, Mike rĩ, harĩ ũndũ ũguo ũhoro wa mbeca icio cia andũ akũrũ sorry, just one second. Do you know ona kũrĩ percent nene mũno ya andũ acio akũrũ matarĩ registered? Yeah. Tondũ ciana nĩ cioire ID na magĩthiĩ makĩhitha, nĩo makoragwo na IDs cia andũ acio akũrũ. Rĩu mũndũ ũyũ mũkũrũ ona mũngĩenda kũmũregister, ona community health promoters arĩa marathiĩ round rĩ, ona mũkĩendaga kũmũregister rĩ, ndarĩ na documents tondũ ciana nĩ cioire ID na ikĩhitha. Metereire rĩu rĩngĩ rĩrĩa agakĩhinga ritho gũtuĩke rĩu we nĩwe watigirwo na gĩbandĩ. Rĩu indo nawe ũrigie nacio icio, indo mũrenda kũrigia nacio ikamũrĩa rũcinĩ rũu. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra. Nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga SMS ici o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mũigithia nĩ tũgwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya. Tũrakũrehera Kabati Prime Phase 1, mĩgũnda yaku ĩna taũni nene ya Thika na Keno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia na thogora wa ofa ya Christmas ya ciringi 900,000 tu. Broti ici irĩ mita 100 kuma barabara ya rami, kwĩna mathukuru hakuhĩ, thitima na maĩ kwa ũingĩ, kũndũ ũngĩaka na umage gwaku ũgĩthiĩ wĩra. Rĩha deposit icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0711 979797 kana ũtũcerere wabici Doctors Plaza kũrigania na Cooperative Bank. Chosen Soil Limited. Others promise, we deliver. Welcome to Westridge School. We offer preschool grade 1 to 6, junior secondary school and Form 1, both boarding and day. We have modern playing grounds, swimming pool, indoor games and many more. Science laboratories, computer and home science laboratories located 5 kilometers from Thika Town along Kandara Road. Admissions are ongoing. For inquiries, kindly call 0111 888 555 or 0794 896 996. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmas Lipa next year, na View Travel. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ninaambia watu wangu, mimi nishaekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ni kwa malotu one after the other, sawa? Tunawatatua amelia mayo. Ay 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 ay. Ah, bazen. Rada gani msiangu? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Chezea hapo kichwa wangu. Ah, kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Ah, kabisa. Na feel naipata ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidai sikia 50 ndugu, ndio safi. Sawa? Wekelea na shabiki. Ina give. Pata free bonus bets. Start za game, odds moto moto, na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani ka bet kaka Ivana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. SMS iria ihaha ciĩna kĩeha mũno mũno mũno. Ũyũ akauga, hi Mike, mimi nakaanga na mzee amegonjeka trauma na anasumbua sana. DNA trauma ihana atia, please twandĩkĩre ũtwĩre. Hapo ni ukweli kabisa. 35 to 45 years never attend even family gatherings. Ũyũ ũngĩ nake akauga, morning, I would really love to help. I'm Wanjiko Dongo. Nĩ njũĩ mũgũtũhe namba yanyu tũkĩrĩkĩrĩria. Pia talk to wazazi. Kuna wale wanakipendeleo, wanapendelea watoto wenye wako nazo. Hiyo inachangia kutokwenda home. Ĩgatũma ona mũndũ ndarenda gũthiĩ kũmona tondũ ng'ania rĩngĩ kana nĩwe wendete. Ũcio ũngĩ akauga, hi Mike, nice topic. I'm a caregiver. Mostly I take care of the old people. What I've noticed is that the old people need to be loved, and that's all. And to the old or those becoming old, if God has blessed you, think twice before you distribute your wealth. Because once they get their share, you never see them again. That lady is talking the truth about the 1980s generation. I'm 50 years. My brother is 46 years. Imagine, I don't even know his wife and kids who are in college. Damoy. Maũndũ marĩa me gũkũ nĩ Ngai ũgũtũiguĩra tha. Wangeci, harĩ aya mũrathiĩ mũkĩonaga mamwe ma maũndũ marĩa mareyumĩria haha, one nĩ kũhũrwo, two nĩ gũtunywo. He ndĩraheagwo ũhoro wake ngerwo atũmĩrwo mbeca andũ me Nairobi O mamũtũmĩra mbeca, mamũtũmĩra mbeca, he ũrĩa o kũu nyũmba ĩyo ũthiaga kũgĩra mbeca, kũmũrutĩra. Na rĩu aroragia Fuliza nĩ ndũ ĩyo, ndĩrerwo ndĩna Fuliza, wandũmĩire mbeca, ndĩrerwo ndĩna Fuliza, Fuliza nĩ ndũ ĩyo. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ mũrona o mũgĩthiaga na mbere na kũrora andũ aya akũrũ nĩ marĩkũ? Reke tuge neglect. Andũ akũrũ nĩ ma neglectĩtwo mũno nĩ ona community. Gũtiganĩrio. Ĩĩ, gũtiganĩrio. Ona community, ũrĩa andũ tene mokaga hamwe magathiĩ gũcerera andũ arĩa akũrũ kana arĩa matarehota, thaa ici gũtirĩ. Hani ona tuge ta ũrĩa mũndũ wĩ itũra na wĩna ngari na hena mũndũ mũrwaru agĩrwo gũtwarwo thibitarĩ, mũndũ ũcio ndangĩona mũndũ ũcio wa kũmũtwara thibitarĩ. No na hena mũndũ ũngĩmũteithia. Ona ku access medical services is a challenge. Na ona mũndũ ũyũ angĩthiĩ thibitarĩ rĩ, na ena health conditions, agũthiĩ aigwo raini-inĩ aikare mũthenya mũgima agĩeterera kuona ndagĩtarĩ. Thibitarĩ, in my opinion, magĩrĩirwo gũkorwo makĩmahe first priority, tondũ matikĩrĩ na hinya ũcio wa gũikara hau meterere nginya rĩrĩa marĩonwo nĩ ndagĩtarĩ. On the other hand, andũ aya, tũtirĩ na ndagĩtarĩ aingĩ arĩa makoragwo makĩrora andũ akũrũ. Nĩ general practitioners, na ũgũkora mũndũ ũcio ndakũhota kũmũtungata ũrĩa agĩrĩirwo, tondũ ndangĩhota tuge ta kũmũ-diagnose the problems enacio, na ona amũhe ndawa hatirĩ mũndũ wa gũthiĩ gũbuatĩrĩra nĩ aranyua ndawa icio. He cũcũ watwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndathire thibitarĩ ngĩheo ndawa na tembe ici, tablets ici. Tablets nĩ nene mũno na ndingĩhota kũmeria rĩu rĩ, na ndagĩtarĩ ndanjĩrire ũrĩa ingĩka. Koguo rĩu akinya mũciĩ rĩ, ndahota kũmeria rĩ, Ndawa ihaha. agĩcite. No ndoĩ ũrĩa gũcimeria. Ĩĩ, na hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũmuonia ũrĩa angĩmeria. Nona rĩu ona agĩrĩirwo kũnyua ndawa ahone, rĩu ndakũhona tondũ ndangĩhota gũkĩnyua ndawa. Koguo mathĩna mao nĩ maingĩ, na yani from home to society to thibitarĩ na gũthiĩ nginya kanitha. Ũgũkora ona kanitha gũtirĩ that torĩa tũkoragwo na ciana mena Sunday school yao, hena ũrĩa makũrorwo kanitha, magũikara na andũ arĩa angĩ. Ona ongorwo mũndũ ũyũ ndaranyita, nĩ arenda kuma athiĩ kahinda, nĩ arathumbũra kanitha, nĩwona? Koguo matiraheo that holistic care anywhere. Koguo ũgakora mũndũ mũkũrũ akinyia mĩaka fulani nĩ atiganĩrio. Nĩ atiganĩrio biũ nĩ society, nĩ ciana, nĩ ona rĩu rĩ, ona ta rĩu rĩ, ona bunge itũ rĩ, hena andũ maragĩria ũhoro wa andũ akũrũ kweri? Gũtirĩ. Tirĩga kũigua. Gũtirĩ. Koguo gũtirĩ ona mũndũ ũramarĩrĩria ũrĩa mangĩteithĩka. Moses, harĩ arũme, ũndũ ũmwe ũrĩa ũrona nĩ kĩ ũrĩa yumĩria harĩ arũme, tondũ arũme aingĩ matihotaga kwĩyaria, ti ta cũcũ ũcio ũrĩũka auge, you know, ingĩra na hau. Mũrata wakwa haha on Friday wanjĩra, gukawe nĩ njĩ nĩ arathikĩrĩria, anjĩra gukawe ndangĩenda ũmuone mũrwaru. Ora ndangĩenda mũke kũmuona, ndangĩenda mũmũkuhĩrĩrie mũrwaru, tondũ ndarenda kuonekana at his weak point, you know. Ũguo arũme nao mwathi mwamakora kũrĩa mahana atĩa? Especially gĩcagi-inĩ rĩ, nĩ ngwĩtĩkanĩria nawe, tondũ nĩ ndĩraririkana he ũmwe eraga ciana ciake ta rĩu marenda ethambe, akauga rĩu ndĩrethamba thiĩ kũ na ndiragĩthiĩ ũhiki, ndirathiĩ kambĩ. Erwo ĩno reke kũhana ta arateithio, rĩu, you know, nyitĩrĩro nyitĩrĩro. Na I think arũme rĩu nĩ ũndũ wa kwaga, ona rĩu nĩ atumia at least nĩ mageragia kwaranĩria, na rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ egũcerera ũrĩa harĩa athuri na ti aingĩ mũno, tondũ ngwĩciria atumia nĩo maikaraga longer. Women, you find atumia nĩ maraikara mĩaka mĩingĩ gũkĩra athuri, koguo ũgakora athuri aya matirĩ na that social network ya kwaria na mũndũ. Rĩu e hau mũciĩ ika ekirĩire agĩciragia, no nĩ maikaraga mũno magĩciria, ndiũĩ nĩkĩ makoragwo magĩciria. No rĩu No hoe tugerie muno ta society ta andu anyinyi uguo ndagitari auga tugerie gucenjia the narrative. Tondu ni twauga mathina maria makiri hoi na he ucio wauga love ta social health care makwiraga andu akiri above all these things ni wendo. Tondu no ngimutwarira mutu na no uramuruma ni uramukoma ri ni araigua no kunjikiria uranjikiria indo icio. Tugerie muno kwaria na aciari ona kumahuragira thimu niguo ndungihota gutuma mbia no ndungiagaga credit kuria muthe uhana atia utindite atia umuthi ni uthire kambi ni unyuire ndawa ni unyuite tumaĩ ugekugaga ikumuririkania tumaundu niguo na athuri mahote ki kwaria tondu ungiaga gukinyira muno ri onake taru he ucio watwire nie ciana icio na nditindangĩciĩra ũndũ tondũ cianemire rĩu o ũrĩa makeigua maigua kũndora maigua matikandora niĩ ndamatigĩire mwathani na ukona ina ruo ni uria ndarenda kũruta no ni urona kĩruo kĩu kĩa ndĩna ciana ta ya mũgwanja no ndirarora njagĩrĩire rĩu ukona mũthuri ũcio nĩ akirire rĩu maũndũ mau mena thĩinĩ nĩ gũkira akirĩte namo rĩu arathire kũrorwo kambĩ nĩguo oke nĩguo rĩu tũkĩrore harĩa agĩkomaga nakĩ nakĩ. Koguo no njĩtĩkanĩrie athuri mena those challenges no ngakena tondũ nĩ heagĩra ũgũkora mena atumia ega mũno ũgakora mũtumia wake rĩ ena hinya nĩ ekũmũrora nĩ aramũteithia gwĩka tũmaũndũ tũu na ũgakenera ũndũ ta ũcio. Tũu ta haha Kiambu nĩ ũrakora hena ka grace ka andũ gũkũra mũno 100 years no therĩ me muoyo 100 me hau magĩteithania onokorwo ciana itiramarora rĩ at least the union nĩ ĩramahe hinya. Na ngwĩciria rĩrĩ andũ matirahota ku understand the elderly with the challenges menacio. Ũgakora wera tuge ta cũcũ ndĩrenda ũrĩe na ndarenda kũrĩa ĩyo nĩ haro ũkanja kũmũkũma kũmwarĩria ũru nona rĩu ogo no tũkorwo na andũ mangĩkorwo magĩka ona ta CHVs magathiĩ maka teach families how to understand the elderly no ĩteithie mũno nĩguo nginya ona depression ĩgũthiĩ thĩ tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũcio ũrĩa akũmagwo tondũ ara behave ta mwana ũguo nĩguo mareciria na mũndũ ũyũ mũkũrũ nĩ arona ndĩ mũndũ mũgima treat ta mũndũ mũgima. Koguo hakinya handũ nĩ ũndũ wa age tũkanjia kũmatua ta ciana ũkaga kuona tarĩ mũndũ mũgima. He video ndonire ya mũthuri ũmwe ta twĩkĩrĩre tu nĩ njũĩ ndikaĩ na sound haha nĩ atwĩkĩrĩre othe tuone agĩtuonia mattress nĩ ngũkwĩraga ya kũu nĩkũ ta twĩre gũkũ nĩ Kabete Kiambu. Kabete Kiambu hau nĩho akomaga ciana mĩaka nga 65 hau nĩho akomaga na karumu kau kangĩ rĩ ona ndikwenda gũkwĩra ũrĩa kahana. Ĩyo nĩyo mĩarĩro yake ĩyo mĩarĩro ĩno gwĩcio nĩ ũngĩ ũyũ mũndũ different ũrĩrĩ ũyũ no unangirwo nĩ ciana icio rĩ nĩ mentally disturbed rĩu kaũrĩrĩ karĩa menako rĩ magabunjire mattress makĩrutania rĩu makomaga andi makomaga atĩa hau icio nĩ pieces cia mattress nĩcio manyitithanagia ituĩke gĩtanda koguo icunjĩ ikaiganĩrĩrwo makomere makomere na nĩ atatũ gĩtanda kĩu kau tuona hau. Nĩ atatũ. My goodness. Rĩu ũcio na gĩtanda ndarĩ rĩu rĩ no Ngai no mwega Wangi tondũ hakinya nĩ haha rĩ ona twambe rĩu tũige maũndũ mothe thĩ ĩtũige tu maũndũ mothe tũige ũkristiano thĩ tũige maũndũ marĩa mangĩ mothe tũige ũndũire thĩ tũrehe rĩu tu ũmũndũ ĩ ũmũndũ nĩ ũmũndũ witũ wathirire kana nĩkĩ ĩona tũkiuga he karika keendete mũno rĩ katwakĩendire tũkĩmena nginya Ngai kana nĩ atĩa twekire. I think ndiũĩ empathy nĩ tha yes andũ makĩaga tha na mũndũ aga tha rĩ nĩho aremagwo nĩ gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ. As long as ndirĩ na tha nawe maica maku wĩikarĩte atĩa na kĩ na kĩ nĩ ngũremwo nĩ gũgwĩciria. But Mike ũngĩrora video icio rĩ Mũthuri ũcio wĩna mĩaka 65 rĩ, that means ona ciana ciake rĩ, hatirĩ mwana rĩngĩ ũkinyĩtie 50. Nĩ andũ anyinyi. Nĩ andũ anyinyi a 20s. 30 something, 20, maybe late 20s, 30s na 40s magĩkũrĩte mũno. Family ĩyo rĩ, ũngĩthiĩ rĩngĩ ũtuĩrie Mike, ũkona atĩrĩrĩ, na hena mũndũ woga hau message-inĩ, he maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere family-inĩ, na nĩmo maratũma tũkinye nginya harĩa tũkinyĩte. Ũgakora family ĩyo nĩ yagayũkanire. Makoragwo mwena wa baba wao, kũrĩ makoragwo mwena wa mamu wao, na harĩa magayũkanĩte mwena wa baba wao rĩ, ona maticiragia, matireciria ũhoro wa mũciari ũyũ ũngĩ. Na ũngĩkorwo mũciari ũmwe nĩ akuire rĩ, agĩtigwo mũciari ũmwe rĩ, ũngĩkorwo mũciari ũcio nĩ ũrĩa ũtendagwo rĩ, ona maticokaga mũciĩ ũcio, makĩmũtiganĩria. Haya, ũgacoka gũgakinya handũ rĩ, nĩ harĩ na role ya mũciari aplayĩte, na reke tũtige o kuonereria you know, kĩara atĩ tuge no ciana, no ciana. No nyende ona mũciari akire yũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa aikarĩte na ciana ciake rĩ, maikaranagia atĩa na ciana ciake? Mike, na twanaria haha, kwĩ mũciari onake ũmũthĩ angĩkũhũrĩra thimũ wĩigue wethithimũkwo na wĩigue wagĩa guoya na ndũkwenda kuoya thimũ ĩyo, tondũ ũndũ ũrĩa agũkwĩra mũkĩrĩkia kwaria na thimũ ĩyo, agũgũtiga, agũkwaruca, agũtige na maithori, Gũthũkĩrie mũthenya. Agũthũkĩrie mũthenya. Wonaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo ahũra njĩre atĩrĩrĩ, ndũmĩra 5,000, ũmũtũmĩre na mũtigathiĩ na mbere na kwaria ndeto ingĩ, tondũ kũrĩ aciari o nao maingatĩte ciana mĩciĩ. Ona mwana wendaga gũthiĩ no ndangĩkinya mũciĩ ũcio, tondũ nĩ aramenya ndakinya mũciĩ ũcio, tũkĩnina ndagĩka 5, niĩ nĩ gũkorwo ngũkũ mũciĩ ũcio ũgũkorwo maithori. Koguo kaba ndĩmũteithirie ndĩ haraihu, ngamũtũmĩra mbeca icio, amenye ũrĩa egwĩka nacio, no ona ndingĩmuoya ndĩmũrehe gwakwa, tondũ ndamuoya ndamũrehe gwakwa, kĩhiko gĩakwa nĩ gĩathira. Nĩ egũka na nĩ akũharagania mũciĩ. Kũrĩ mũciari ũranyita ciana, agoka agakora ciana ciaku, akanjia gũgũ set up against ciana ciaku, ona mamu wanyu ahana, baba wanyu ahana, agatiga atĩ akĩinũka rĩ, mũtirĩ handũ mwatigwo na ciana ciaku ona mũngĩaranĩria, na nĩ mwahĩtania kabisa. Kũrĩ mũciari ona ũtangĩarekire ciana cithiĩ cigacere gwa tata wao, ndakwenda cũcũ wanyu, guka wanyu mahana a mama wanyu naki, na o ũrĩa athire isolatĩte ciana na family yake kuma kwĩ mũhĩrĩga na family ĩyo extended rĩ, rĩu nĩwe ona no akinye haha, tondũ ona acio, ona airu ake na arĩa angĩ othe makoragwo nao rĩ, ona athoni ake rĩ, matingĩkinya gwake. Na nikĩo gũkora rĩu nĩ isolated, aikaraga e wiki nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaranirie harĩa kabere. He mũciari ingĩra atĩrĩrĩ, ona we ambe ũkire, wambe wĩcokere, wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, twakinyire haha atĩa? Ona tũkiugaga gwĩ ciana itarateithia ciana, harĩ o aciari maingatire ciana mĩciĩ, na especially mũciari angĩkorwo hena ciana imwe nĩ cikĩonekaga ta cikarĩte wega, angĩthiĩ gũcera gwa ciana icio, nĩ aragĩthiĩ Nairobi, nĩ arakoma wega, nĩ aragũrĩrwo nguo njega na kĩ na kĩ, no ũrĩa ũtarĩ nĩ amenirwo na ciana ciake. Rĩu aya endete rĩ, mangĩkorwo nĩ magĩthire rĩ na matirĩ ho rĩ, arĩa atigĩte atendete rĩ, na rĩu no rĩndĩ rĩ, ndũgũ yao nĩ yathirire. Na ũrĩa ruo rũrĩa wanaigua rĩ, ũgakorwo na mũndũ nĩ ara struggle ona kũ forgive nyina, tondũ ndanona ona andũ ona mokĩte na ũkaigua mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, mami aranjĩrire atĩ we ndarĩ mwana, we ndarĩ mwana, oĩ we ndarĩ ciana, Ngai nĩamũhe, nĩamũimire. Amũheire andũ akĩmũima ciana. Ndarĩ ciana. Rĩu ũgakira ũkona ona mwana ũcio ona akĩendaga gũcoka mũciĩ ũcio rĩ, nĩ araremwo nĩ gũcoka mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa matwaranĩte. No tũcoke tuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ makuire ũndũ rĩu ũrĩa wĩtagwo utu ndũtũraga ũmũndũ ũmũndũ. Tũtiĩciranagia tondũ na ta rĩu mũthuri ũcio rĩ, nĩ arĩ neighbors mariganĩtie. Kwanja nyũmba njega mũno ciĩ hau. Na nyũmba njega Cia ũguo ihiga. ũrauga, na nĩ marĩaga, na rĩngĩ me mũgũnda mena irio mararĩma na maragetha, na ũgũthiĩ ikũmbĩ ũkore irio cihũire ikũmbĩ. No ũyũ tũriganĩtie nyũmba rĩ, nĩ arararĩra. Tũgĩkinya handũ tũkiuga atĩrĩrĩ, ũkĩona andũ makĩenda gũikara atĩrĩrĩ, ndingĩ mind mũciĩ wakwa, Moses ndangĩ mind mũciĩ wakwa ũgĩthira, nĩgetha rĩu tuonekage nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire. No rĩ, no gũthiĩ marathiĩ kĩ matheremete na nĩ marathiĩ wega, nĩgetha rĩu tũgakoragwo twĩ thĩ wao, atĩ o rĩu nĩo marahota gũtũteithia. Na no ũndũ ũcio andũ kwaga ũmũndũ na andũ kwaga tha. Mũthuri ũcio rĩ, wĩ kanitha ĩria ĩyo arĩ kũrĩ PCMF, athuri a kanitha, kũrĩ kama tũrĩ a Anglican, kũrĩ o Mothers Union, kũrĩ o Women's Guild, kũrĩ o Mother Council, kũrĩ o SWA, kũrĩ iki andũ aya a kanitha rĩ, tũrenda kuga nama nama atĩ tũtiũĩ mũndũ wĩ itũra ritũ hau, Mike, less than 200 kilometers radius, wĩikarĩte ũguo video ĩtuona. Haya, kũndũ kũu rĩ, kũrĩ atongoria mĩthemba different, tondũ to family no yage na mage kabisa, na magerie na magerie na mage na mararire atĩ tondũ rĩngĩ mwanake ũcio nĩ ũkĩrire nĩ athire gwetha kĩbarũa nĩ aga. Mũtumia ũcio nĩ umire mũciĩ nĩ gũthiaga gwetha kũndũ angĩhũra nguo arĩhwo ciringi 300 na nĩ aga, koguo nĩ macoka mũciĩ matarĩ kĩndũ. Ĩ nake cibũ wa area ĩyo na headman wa area ĩyo, ĩ nake